Shara mai so magazereme Together, O Lord, owner of all things, provider and giver, we acknowledge that we all and all that we have belongs to you, and that you are pleased with all the with gratitude and cheer. We now consecrate this the Son and the Holy Spirit. Amen. Gainere tora di maga, radime mawera maito, aradime megodaito, twamutegera nawedo, diho no kare atende wa Jesu. We will glory in the cross of our Lord Jesus Christ, in whom our salvation, our life, and our resurrection come from. Christ for us became obedient unto death, even death on a cross. Together, O gracious God, who in your mercy ordained that suffer death on the cross for shame, we thank you that all the transformed the banner of our salvation, and that all these crows may draw our hearts to him, who raised us to the of your kingdom. Jesu jikalia moteine Kiri maine kia osugi Hero ero konanya Rumaga gorogoda Moteine Dore goshaga gai Ginya gore kauroka More waroe Defefe kagamotine Wedona daika joya Naroderi wagomoike Oka jakarari Uga motine Dore goshagakai Kinya gore kauroka More waroe Ithuothe twina ũmĩrĩru tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na tikũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wa nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkirie akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru,
agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩrũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩo aikarĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe witũ nake nĩ agacoka no nĩ acirithia memuona arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũtinagĩrio na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii nake Katholiko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo nake tĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũteithio wa kũherwo mehia ningĩ nĩ kũrĩ kwaga gakuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha monage ciĩko cianyu njega nao mamũgocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, Yesu atuchunga, mchunga wetu, naye atuvuta machozi mkononi mwa. Hatuna daima twapata kwake. Whatever was written in our former days was written for our instruction, that by steadfastness and by the encouragement of the Spirit might have hope. Those From the sky to the water. together, we thank you, Father, for sending us your beloved Son, Jesus Christ, to show us the way to the Father. Grant that our hearts shall burn within us whenever the scriptures are read and they are expounded. May we be cherished, encouraged, exhorted as we seek to fashion our lives according to your word. We now dedicate this Bible in the name of God the Father, the Holy Spirit. Amen. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yende wapi Injili yo? Yende wapi Injili ya Yesu? Oh, yende wapi Injili yo? Yende wapi Injili ya Yesu? Na ndio maana tuna ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende. Oh, inachoma Injili yo, inachoma Injili ya Yesu. Inachoma Injili yo, inapiga makofi yake vizuri. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende, na ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana tunasema iende. Oh, moto moto injilio, moto moto injili ya Yesu. Moto moto injilio, moto moto injili ya Yesu. Na ndio maana tunasema, ndio maana tunasema yende. Oh, ndio maana tunasema, oh, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Oh, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Oh, injili ya uponyaji inasonga mbele injili, inasonga mbele. Oh, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Kwa sababu ya Roho wa kweli inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga sheko kemi. Oh, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Oh, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Inasonga kuhoshakai kore kenete meshiria makwa mematheru todore wiki Jehova Ngai gotire tawe. Oh, kuhoshakai kore kenete meshiria makwa mematheru todore wiki wagereira Jehova ugawe narauriki wagereira nainauriki koinamerera wenoroiki monene aita yakamararira kanda kugosha wabira thina notio maigoro nairo ciothe tonagana mairo okire mundu ũhoti wothe nawe notakebereria mũgambo waku igũrũ wega uge wenore wiki wagĩrĩire wenore wiki kũnyanĩrĩra wenore wiki mũnene waita ndakomararira na ndakũgoca makwa ũiboraga ũkorahiriana ũhoti waku wenore igũrũ ya maũndũ mothe kumanaga ciri abarĩa moko maku igũrũ Bwana wenore wiki wagĩrĩire wenore wiki kũinamĩrĩra. Praise him with trumpet and the tambourine. Praise him with harps and lyre. Praise him with drums and the piano. Praise him with the harp and flute. Praise him with the loud sables and the kayamba. Praise him in his strength in his heaven. O Lord, before whose throne the trumpet sound and the sound and the angels sing the songs of Moses and of the Lamb for worship. In this church, that with the voices of music
Give a proclaim your praise and tell it about. We now consecrate these instruments in the name of wiki monene waita dakwabararia na dakugocha owe nowe wiki wagere wenowe wiki monene waita Jesu mo barafa wako igerera ikere mwanga niwakwa onaike Jesu ni kokoro Thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. The litany of thanksgiving of a temples made with our hands. Graciously receive our thanks for this praise and accept the works of our hands. The vessel of which this visible building are a sample. Receive our thanks, Lord. For your presence whenever two of us. Okay, your mood. Jesus, exalted as head of all. Dire odo kiuga no goshokeire gatho nithe mother abararia moko maku iguru uga ewaire gikeno nikunoria regai uyendete ndukinyage irathimo ciakwa nikio kuina rũbarũrũ rwakwa harĩa thũikagio matiweru waku nĩthengio mwathani nĩthengio tondũ mwathani nĩũndutĩte rũkũngũ-inĩ nĩthengio mwathani nĩthengio ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ nĩthengio wagararĩtie moko rĩngĩ uge ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria rekai ũnyendete ndukinyage irathimo ciakwa nĩkĩo kuina rũbarũrũ rwakwa ũhotani nĩ waku we mwathani nĩthengio mwathani nĩthengio na nĩreke njage kuonekana wonekane nĩthengio mwathani nĩthengio narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nginya tene nĩthengio mwathani nĩthengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria rekai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa nĩkĩo kũina rũbarũrũ rwakwa rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya nĩ woki nĩthengio mwathani nĩthengio ũngĩnyũmĩrĩrio kĩnjoya na igũrũ nĩthengio mwathani nĩthengio
na mama itwari matwa uke matwa Gikeno ndio mwathani nĩwe abere mũgambo waku uge ngoro yakwa Sabararia moko maku igũrũ wega uga ngoro yakwa ĩihũire Gikeno nĩkuonoria Ngai ũnyendete nĩũkinyage ĩrathimo ciakwa nĩkĩo kũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa gũ-consecrate kanitha nĩgetha rĩu ũtuĩke kanitha. Ihinda rĩrĩ nĩ mũrĩetereire mũno. You have waited for it for a very long time. It has taken you 13 years. Na mũraka na milioni cigana vika? Milioni 11. 11 million. Can you appreciate yourselves? Russia nĩ magegania mũno. Niĩ ndĩrambĩrĩirie cathedral thutha wanyu. Na ndĩraka cathedral ya milioni 460 na mĩaka 3. Rĩu 11 rĩ cingĩingĩra maita maigana 460. Na niĩ ndĩrakĩra mĩaka 3. Inyuĩ mũrakĩra mĩaka 10 na igana. Hau nĩ mũrageretie kweli? Murenda kuga Muturi atongutanie. Aya, thengio nĩ wega mũno. Kĩreke itwĩre Ngai nĩ thengio. Riake nĩ erĩgĩte kũina rwĩmbo reke itũkiune tukigwatanĩra na Riake nĩgetha tu consecrate kanitha. Nimekuja kusema kuna ingine ya Kikuyu. Harĩa gacombere nĩndĩrona Jesu no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na andĩre we wĩ mũtoria nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha ndũnoĩndengeretie kũigua Ngai gĩikara thĩinĩ ũrũke mũthige ndũnoĩ uga nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha ndũnoĩndengeretie kũigua Ngai gĩikara thĩinĩ ũrũke Watake kogwe uga harĩa gacombere nĩndĩrona Jesu ekĩteteano anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ anjĩre rũhũra rũhĩ rwaku wega ũguo kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ uga kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre kogwo rĩngĩ uge harĩa gacombere nĩndĩrona Jesu no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre sema tena pale anafanya nini nimalize salama anikumbatie ino mikono yako hivyo uga harĩa gacombere nĩndĩrona Jesu no anjetereire
meri na aje ewe Muturia. Now the clergy, please lift up your right hand. O Lord our God, in all heaven and earth, there is no God like you. Not even the heaven is large enough to hold you. So how can this building that we have built be large enough? Lord God, we are your servants. Listen to our prayers and grant the requests that we shall be making from this house. Watch over this building day and night, that nothing will make it dirty or profane. Hear the prayers of your people when they come here to worship you. May this house be proclaimed. May in this house be proclaimed the conviction of all those who are guilty and declaration of forgiveness to all who sincerely repent and confess their sins. In times of calamity, in times of famine, in times of floods, in times of drought, when your people fight one another, rise up like these incense. Consecrate the whole of this building to the Almighty God. It and name it now. Send Peter and Mary Kiogora in the name of God the Son and of the Holy Spirit. Amen. Certificate of consecration. In the name of God, congregation, the building of the new church in
dedicated to God and divine offices therein, according to the doctrine and discipline of the Anglican Church of Kenya. Now therefore know ye that we do hereby solemnly separate and set apart the said building, now furnished with all things necessary for divine service, from all profane and common uses whatsoever, and dedicate the said building to the service of Almighty God, for the performance of divine offices therein, according to the liturgy and usages of the Anglican Church of Kenya, and do consecrate the said building for the celebration thereof by the name of ACK St. Stephen's, St. Peter's and Mary Kiambu. And we do hereby openly and publicly pronounce, decree and declare the same to be so separated, dedicated, and consecrated, and that it ought to remain so forever. By this our definitive sentence or final decree, which we cause to be read and promulgated by this presence. And we do further by this presence grant license and authority for the celebration of divine service and the administration of the sacraments therein, according to the ritual and rubric of the Book of Common Prayer, given under our hand and sealed this 10th day of May in the year of the Lord 2026, and of our consecration the 16th and enthronement the 7th. It is signed by our Bishop, the Right Reverend Canon Charles M. Muturi, the 6th Mount Kenya South, in the presence of us who have hereunto subscribed our names as witnesses, the Chancellor, the Administrative Secretary, and the Vicar of the parish. Na riu ni undu uria twitikitie Jesu Kristo na ngumo ya Ngai ni twabatithia kigongona giki gia St. Peter Ore
gotagirereka haleluya kanwa gatagatubo Ewa todo tuga, wola never papa never oh, so be the papa. If I wait. It's a prayer. Wasikimana leo tuekagaberi Akinyama koma ige Mana leo tuekagaberi Akinyama koma ige Zahara Nyama kore apareka Washikimana nyote kagaberi Akinyama Na rĩu People's Ward nĩamũkĩra mavungũro maya kuma rĩu nginya rĩrĩa ũkanengerana wĩra ũyũ kũrĩ People's Ward ũcio ũngĩ. Marathime Newe tomone ici ũhumbage kanitha hĩndĩ ya mathiko na hĩndĩ ya gũka kwa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gieni vaja makofi. I'm also receiving this Bible to preach to these people in season and out of season. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Tongoria andũ aya kũinĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tongoria andũ aya thĩinĩ wa gĩcukuru gĩa kanitha wa Anglican kĩa rũcinĩ na kĩa hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtuĩke mwĩhokeku wa kũheana thakramenti ĩrĩa theru mahinda marĩa mothe magĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Arĩa othe wabatithia arĩa othe watwarĩra mũbishop maigĩrĩrwo moko ũkamandĩka thĩinĩ wa register ĩno, arĩa othe ũkahikithania ũkamandĩka register ĩno, na arĩa othe makua wamathika ũkamandĩka thĩinĩ wa register ĩno, na ũkahoya makandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ wa Kristo Jesu mwathani mũhonia witũ. Amen. Secretary kanitha ũyũ gũtikanaine mũgeni ũtacainĩte ibuku rĩrĩ wambĩrĩirio na gavana egũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai kĩagĩrĩire na gĩkarĩkĩrĩire kĩagĩrĩire
ya St. Peter teithagia imutungatĩri gũtongoria gĩcukũrũ kĩa rũcinĩ na kĩa hwaĩ-inĩ na mĩgambo yanyu ĩrotuĩka ya gwĩtĩkĩrĩka na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrũgame ithuothe. Ũhoro mwega now induct you to continue serving in this parish as the vicar, in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
iga Nyamukirira Kirira yatu Kirira yatu Tuzo kamo kinyura nawe Ugara igoro lere agokie Jehova no iga Ure fige komata Nyamukirira yatu Nege kinyigoro Namarika Kugo kamo kinyera Karai vya andu akiogora. God is good and all the times. Msingi uko imara. Msingi uko imara. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, ametusaidia kulenga juu na tunamsifu sana kwa sababu God has given us the grace and the energy to complete the service of consecration. Sasa tutalisikia neno la Mungu, tukimaliza neno la Mungu tutatoa sadaka. Alafu Archdeacon Lois atamwalika governor atusalimie pamoja na mama askofu. Alafu twende tukale. Si ndio ibada imefanya nini? Imeisha. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hilo. Odomwe gutura jokageria Ngai ngatho before I bring the word of God. I think I will go on the record of all the 6 bishops of this diocese. I am the 6th. Before me, there were 5 of us. But I think it will go in books of record that I'm the bishop who consecrated so many churches. Ona kwagia ugioga consecrate nyige kugira. Ucio no ngumuhaka ngamugurira cai. I have consecrated so many churches. Countless. Dieu ni cigana. But my secretary can tell you because she records. But I think now they are heading to 100. Almost 100. Almost 100 churches that I have consecrated. And out of the 100 that I have consecrated, 46 of them, they are mission churches. Iria nie jakete na arata akwa. Tondu moramenya ria ndathomaga chaji yakwa ngituika bishop wanyu. Ndamwiria ni gwaka makanitha mugwanja ma mission. Tharia kanitha cia mavati ndicitwe cia. Instead of doing 7, I have done 46 churches. And before I retire, I think I will do another 4 to make sure that I have done 50 of them. Anegwera Ngai. Na nego sikinyia tondu cost me to 1.2 million. Rufu ya githu ya kaba. Kanitha wina andu anini muno. And then another kegumo naguo nituranjiriirie gwaka turute mavati twikire ki mahiga naguo viewpoint niguo wa mavati tondu andu othe maraima na kuru magiikuruka uri goci gathia ritwa ria Ngai. And I know God shall grant us that grace because God is a very faithful God. Ndirari gathiga muthenya ungi governor ona ndacuthagiriria hau nyone kana ni uhingurite gate ngiona ndihingũrĩtwo na ngiuma gathiga. I think it was on Tuesday. Ngira andu agathiga atiriri mwende kana mwage kwenda Bishop Muturi na Governor Kimani wa Matangi, they'll go in record of doing things for this county. Because whether you like it or not, ndatwarirwo ni mutungatiri wa gathiga kuria wakite thibitari ya gathiga. I was amazed, Governor. I was really amazed. I was really amazed. Ona guo nderaga
ngĩhũrĩra Pastor David hwaĩ-inĩ ngĩkĩra Pastor David ndũgĩthaithe governor anjia kũhingũra mathibitarĩ maya rĩ akanjĩta na niĩ ngamarathima no ti tũhũ bahasha ĩkorwo ĩ nene. But I think we have done it. Na andũ aitũ twĩtĩkĩre kana twage gwĩtĩkĩra bishop wanyu na governor